Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na mũrunawe wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩ macereire famĩlĩ ya mũtigairĩ Boniface Kariuki mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 gũkũ Nairobi nĩguo gũcakayana ũũ. Makĩaria thutha wa gũkinyia ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũrũgamĩrĩra famĩlĩ iria ciothe andũ ao magagĩtio nĩ thirikari na ngĩkũragwo ta Boniface, makiuga megũtigĩrĩra famĩlĩ ici nĩciona kĩhoto kuona kũrĩ na wĩira wa atĩ nĩ kũragwo moragĩtwo nĩ maafitha a borithi. Tutasimama na familia hii na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambaka dunia nzima. Boniface hakufa, Boniface aliwawa. Na aliwawa na polisi wa Kenya. Famĩlĩ ya Boniface ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ ruo yugĩte nĩ kĩeha kuona mwana wao oragirwo hatarĩ mahĩtia ekĩte, makiuga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mĩbango o yothe mambĩrĩirie ya kũmũhurũkia kuona nĩ marabatara gwĩka postmortem. Tumeumia roho sana juu ya kijana yetu, mtoto wangu kuenda na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote, na tena tunarudi na shukuru wale wanakuja kulia na sisi. We have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some postmortems and everything due to the case matter. The postmortem we have not yet come in terms of the day, it might be tomorrow or the day after tomorrow. Wamalwa nĩ akũmithĩtie mĩario ya president na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya kuga maafitha borithi nĩ marutire wĩra mwega harĩ kũng'ethanĩra na rũrũngani ũwarĩ ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na andũ moragirwo, akĩũria ambunge kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũhagũra minister Kipchumba Murkomen. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about? Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela, is this a good job Bwana Ruto? Is this a good job Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of one Murkomen as CS Interior. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ona macira matathikĩrĩirio na gũtuithanio megiĩ njũragano cia maabitha a borithi. Ciĩko ici no ithiĩte na mbere na rĩu mũingĩ ũraikara na hahũ. Kalonzo akiuga marenda kuona andũ othe manyitĩtwo makerekererio. Wamesema wamefutilia mbali gharama ya wale vijana ambao waliumia. Tunasema pia wale wote wameshikwa korokoroni wanawekwa ndani kwa kufanya maandamano ya kikatiba waachiliwe mara moja. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.